Twana hagira githeri wira munene ukoragwo wi wa gugiakiriria na githeri gitu ni turahagirire muthenya wa ira turajia urimi wa bebe muthenya wa muthi reke turore makeria megi urimi mwagiriru wa bebe gakunyita ugeni mwiroreri wa Kameme TV tafarira ni kayuka murimi yejitagwo Mushiri FM murimi digital na tuthie na mbere na kurora bebe citu ni twahanda na bebe citu ni twacihe fertilizer na muno makeria ni twakorwo tugicirimira hare kana gukorwo tugikonya ria tugucoka twike atia mutaramu wakwa ari oguku ena umenyo ugi maingi makeria na hoine wa muthi no nyende twaranirie hihi ginya cia mirimo na tutambi turia tukorwo tugikunyamaria hihi we murimi okuria ukoragwo ukirimira ta nyandikira SMS ujire ni mirimo iriko hihi ikoragwo igikunyamaria ona ni tutambi turiko tukoragwo tugikunyamaria we murimi wa bebe haria tondu mutaramu wakwa haha nigetha agote guguteithia nigetha ugacire urimini gakunyita ugeni o ringi we guka o ringi ni kurigana na uria mawoni maroka me maingi na cio riguka inyingi ni ndingihota gwicicokia iciothe na hihi mwiroreri urakuona muthenya wa mbere utanahota kuona tafarira itu muthenya wa ira tamuririkanie witagwo atia na hihi wikaga atia wega muno Mushiri hamari twandugire o ira njitagwo Daniel Mugo ni mutaramu wa uhandi wa bebe thini wa Kenya na wi mutaramu wa bebe muthenya wa ira ni turarorire bebe iria yagirire ta hihi na ni tuhuterie mwiroreri witu muthenya wa umuthi bebe iria wagirire ni gukorwo ukiuga ni mbegu njega iria igukuhe umithio ni iriku kuma ira turugire bebe iria yagirire ni uthii ugure bebe kuringana kuria yagirire gukura tukagure bebe akure macani-ini umihande gukwariwa na ya gukwariwa ndukamitware kuri iguru ucoke ndugathi kuhanda bebe ira tuga ni cia ikumbi iria wahandire miaka iri mithiru ugure bebe iria certified kana bebe iria irutitwo nginya ni kari kana makambuni maria mokite ma bebe uthii ugure bebe iria yagirire uthii uhande na uria kwagirire na ngirora ndumiriri iria tukoretwo tukiamukira kuma muthenya wa ira nginya na riu no iraingira na eroriria itu ni marakena muno ni utaramu ta uyu maranjira ati mana handa bebe igatuika ni yakuheha iria gukinya ati ona handu nyau ire yunira bebe iyo ni bebe muthemba uriku nyau irauna bebe ori tucita bebe gatumani nire cihandagwo tene ni ya cucu na nicio turamera atiriri matige kuhanda bebe icio cia tene mahande bebe iria cithuthuritio na ikareho guku Kenya iria cina uhoti wa kuraiha na guciara nginya bebe igiri iria ingihota gukuhe maciaro magirire thini wa eka imwe he mwiroreri ungi uranjira ati nie bebe ciakwa ituikaga ndutu ni kiuria kuma ndumiriri iria turakorio tukiamu ndutu neyo ni ndui na kiria gitumaga bebe ituike ndutu nikio ki ndutu ri ndutu ikuraga iguru ria bebe na ni murimu na ndutu ikorwo ihana ni njiro ndutu ria ikaga ri ungirekereria umirute bebe-ini igwe tiri-ini ri ituraga hau miaka mingi muno koguo bebe roko hande hau ri ni ikanyitwo ni ndutu angikorwo bebe ria ndingitiria murimu ucio wa ndutu nikio turugo hure uguthii ugure bebe iretiria mirimo ta murimu ucio wa ndutu na kurimi arimi makoretwo makinjira nie ndi kugetha bebe thiaga ngacagura bebe iria ndirona nene ngaciga ati nicio ngakorwo ngihanda we ni uraregana na undu ta uyu na kiria gigutuma uregane na bebe iria kiri na aruga ina afya ni niki kiria ndaregana nakio ni riri bebe icio wahanda maita meri matatu ri bebe iria ndihotaga gwitiria mirimu ringi na nikio bebe iria ithia ikanyitwo ni ndutu kana ikanyitwo nginya ni murimu uturaga ucokagirwo ringi koguo tugaga bebe yanyitwo ni ndutu ri uthii ukonye bebe yo uthii wethe handu kirima wenje uthii wikie mahuti macio hau no macinire hau na ndukahe nginya ng'ombe aya eroreri aitu ni marona bica marakorwo magikirirwo haria TV-ini bica cia bebe thaka biu bebe nginyaniru no murimi wakwa muthenya wa umuthi aranjira ati ni agumagirwo ni mirimo itiganite hihi nigetha bebe yake akorwo akirima igakorwo ikigacira githemba kiria ri ni mirimu iriko agirire ni gukorwo ikimenya na kumigitira atia thini wa bebe ri mirimu iria igumagira bebe muno thini wa Kenya ri ti mirimu mingi muno tita mimera eno ingi no tuga kire kirumagira bebe muno ri ni murimu tuitaga na githungu Maize-Streak virus gikware uthia ukora bebe maraini mathangu-ini ma yellow wa ngoikoni wa yellow marangi macio murimu ucio ngiri ni murimu ucio wa ndutu murimu ngiri ni murimu gakora bebe murimu ta ucio ona tutathiete mbere murimu ta ucio agire ni kugitira atia na kihi wa kumunyita agire ni gwika atia nigetha bebe tere ndigakorwo ikimwe murimu ta ucio wa gikware ri tuga kire kiagirire ri bebe yaku wahanda geria kuhura dawa
tondu urimi wa thiku ici ri ti uria twaremaga wa tene wa cucu ni gwathukire muno igunyũ nĩ ciaingĩhire muno koguo wahanda mbembe yaku yakinya hĩiru-inĩ kana yamera kuma harĩa thĩ na mathangũ matatũ hũra ndawa rĩa mbere rita rĩa kerĩ rĩ hũra ndawa yakinya hĩiru-inĩ rita rĩa gatatũ rĩ ũhũre ndawa na rĩo rĩa mũico mbembe yaku yakinya njohero-inĩ nigetha ũhote kũgirĩrĩria tũtambi tũrĩa tũrehaga mũrimũ ũcio wa gĩkware thĩinĩ wa mbembe ciaku. Mũrimũ ũngĩ ũkoretwo ũkĩgũmĩra arĩmi a mbembe hihi nĩ ũrĩkũ tondũ ndĩrona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ biũ na arĩmi marauga nĩ magiyĩtwo nĩ mbembe nĩ magiyĩtwo nĩ mĩrimũ mĩingĩ he mũrimũ ũretwo leaf blight nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũcio? Leaf blight rĩ ĩnyitaga mathangũ mũno ũngĩhanda mbembe ĩtarĩ resistant na mũrimũ ũcio nĩ ĩnyitagwo mũno koguo nĩkĩo tugire kuma tene ũhande mbembe ĩretiria mĩrimũ ta ĩyo ya leaf blight tondũ leaf blight rĩ nĩ hinya mũno ũkorwo control mũrimũ ũcio kaingĩ ũkanagia rĩngĩ na heho ũngĩhanda mbembe ĩrĩa tagĩrĩ kũndũ kũrĩ heho mũno mbembe ĩyo nĩ ĩnyitagwo nĩ mũrimũ ũcio koguo thiĩ ũcagũre mbembe ĩrĩa yagĩrĩire na ũrĩa ataaramu wa mbembe ĩrĩa yagĩrĩire na ĩrĩa ĩtangĩhota kũnyitwo nĩ mũrimũ ũrĩkũ nĩ mũrimũ ũcio wa leaf blight. Na he mũrĩmi ũretwo Kathure mwena wa Meru Maua Meru arauga gwitũ nĩ tũkoragwo na ũme mũingĩ mũno ũkaga hĩndĩ ya mbura ũme naguo mũrĩmi agwĩka atĩa nĩgetha ahote kwĩgitĩra harĩa? Thĩinĩ wa ũme rĩ nĩ tũtambi rĩu tũke ũhoro wa tũtambi tũrĩa tũnyitaga mbembe kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩ ũme kĩndũ gĩa kerĩ rĩ nĩ kĩndũ twĩtaga stalk borer igunyũ icio cierĩ rĩ nĩ wagĩrĩirwo kũhũra ndawa o ũrĩa tugire ũhũre ndawa kuma mbembe yaku yamera ĩna mathangũ merĩ matatũ ũcoke ũhũre ndawa yakinya hĩiru-inĩ na ũhũre ndawa ya mũico yakinya haha njohero-inĩ nĩguo ũhote kũgitĩra ũme ũrĩa ũrĩaga mbembe ciaku na kĩgunyũ kĩrĩa gĩthecaga mũbebe kĩatheca mũbebe rĩ gĩthecaga mũbebe gĩoka haha mbembe ciaragĩra mbembe mũbebe ũcio ũkagwa. Na nĩ wagweta kĩgunyũ na bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ kĩgunyũ kĩrĩa gĩtagwo fall armyworm nĩ kĩgunyũ kĩrakorwo gĩgĩtamba na njĩra nene arĩmi tũkũmera atĩa kana hihi hena mwĩhoko kana kĩgunyũ gĩkĩ tũgũkĩgitĩra atĩa tũkũnyitanĩra nau? Kĩgunyũ kĩu gĩũkĩte rĩ kĩretwo fall armyworm rĩ we ta mũrĩmi wa mbembe rĩ nĩ wagĩrĩirwo hĩndĩ ciothe ũgakorwo ũkĩnyitanĩra na mũtaaramu wa mbembe na andũ a thirikari arĩa a ngirigaca nĩgetha ũgakorwo ũkĩmenya kĩgunyũ kĩu gĩoka rĩ ũkũhũra ndawa mũthemba ũrĩkũ tondũ kwĩna ndawa mĩthemba mĩingĩ mũno ciumĩte cia makambuni maingĩ mũno East Africa na kambuni ingĩ nyingĩ mũno koguo nĩ wagĩrĩirwo kũmenya nĩ ndawa ĩrĩkũ ũgũthiĩ kũhũra na nĩ ihinda rĩrĩkũ kĩgunyũ kĩu gitĩra kuma mbembe yaku yamera nĩguo mbembe yaku ndĩkarĩke nĩ kĩgunyũ kĩrĩkũ kĩgunyũ kĩrĩa bwana Mũciri atĩ ũkorwo ũkĩoya makinya marĩa magĩrĩire na ũkorwo ũĩ na namba ya mũtaaramu tondũ ũkorwo na namba ya ndagĩtarĩ rĩrĩa wĩna mwana harĩ atĩ ndũgamũikare haraya ndũkauge ũkũmũrehe rĩrĩa ũhotereirio nĩ kĩgunyũ kĩrĩa tondũ ndaigua kĩaingĩra mũgũnda kĩrarĩa ona gũkĩra ũrĩa ng'ombe ingĩingĩra harĩa irĩ na nĩ tũrore kĩgunyũ kĩngĩ nĩ mwĩroreri witũ areita Mwaniki kuma Ruiru Mwaniki akoragwo mwĩroreri witũ na nĩ eroragĩra tabarĩra ĩno mũno arauga hena bacteria atĩ hena mĩrimũ ya bacteria ĩkoragwo ĩkĩmũgũmĩra no twende kũmenya mĩrimũ ĩno ya bacteria nĩ ĩrĩkũ hihi ĩno ĩkoretwo ĩkĩnyamaria mũthuri ti Mwaniki? Bacteria thĩinĩ wa mbembe rĩ tũmĩtaga mũno mũno ĩũkaga haha mbembe-inĩ tũmĩtaga bacteria rot ũkoraga mbembe ĩrĩa tahotaga kũhinga piũ wahe igũrũ yaingĩria maĩ no kũbutha koguo nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ kũgũra mbegũ ĩraciara mbembe ĩrahinga he igũrũ ĩna mahuti marehinga nĩgetha ũhote kũgitĩra mũrimũ ũcio wa kũbutha kwa mbembe na nginya ũhote kũgitĩra nginya nyoni tondũ nacio handũ hena mbembe ititĩraga ũguo he mbembe ĩngĩhota gũkorwo ĩna mathangũ marekunĩka wega tarĩu ũgakora tarĩu Kari nĩ marutĩte mbembe njega mũno mbembe ĩtoka KH 500 nĩ hotaga kwĩhinga he igũrũ no yekũragio kũndũ gwa kahũa na kũrĩa macani-inĩ gũkũ ngĩrĩ kwĩ mbembe cia kwĩhinga cia gũkora na mĩeri 2 na nuthu kana mĩeri 3 geria we ta mũrĩmi ũthiĩ ũcagũre mbembe ĩrehinga haha igũrũ na ĩrahota kũinama wona yakũra ndũgagũre mbembe ũthiĩ ũhande mbembe yaciara ĩgĩthiĩ kũma ĩkĩte atĩa ĩrũgamĩte ũguo koguo ũngiura mbura nĩ gũikara atĩa nĩ kũingĩria maĩ na hau naho nĩ kwenda tũrore mũno tondũ bũrũri wa Kenya nĩ ũkoragwo ũkiura ona rĩrĩa ũtakũbangĩte atĩ nĩ gũkura na mbembe nĩ ikoragwo igĩthũka mũno rĩrĩa ikũrire ikaurĩrwo mbembe ta ĩno nĩ mbembe ĩrĩkũ yagĩrĩire nĩ gũkorwo kana yagĩrĩire nĩ gwĩka maũndũ marĩkũ? Bwana Mũciri harĩ mbembe ta icio nĩcio nduga atĩrĩrĩ he kambuni ciĩna mbembe mĩthemba mĩingĩ mũno na mbembe ĩrehinga wega mũno tarĩu ndakwĩra Kari nĩ marutĩte mbembe ĩrĩa KH 500 ĩrehinga harĩa igũrũ ya kũrĩa rũgongo
Ũngĩthiĩ kambuni ingĩ rutĩte mbembe o tacio na ndĩra arahanda rĩ tugaga ethe namba ya mũtaaramu wa mbembe nĩguo amũrie amũhũre thimũ akamũria nĩ mbembe ĩrĩkũ ngũhanda ĩrahota kwĩhinga ta kũrĩa maĩ mahiũ. Kũrĩa maĩ mahiũ no wahande mbembe ĩtagwo Ahadi ya kuma Kari. No wanyita mbembe ĩyo nĩ njega mũno na nĩ ĩrehinga. Mbembe ĩngĩ ũngĩhanda kũrĩa no hande mbembe ĩtagwo Tosheka ĩhandwo nginya na gũkũ ikamba-inĩ. Mbembe ikũraga na mĩeri mĩnini mũno. Mbembe ya mĩeri 2 na nuthu mĩeri 3 mbembe ĩrehinga. Nĩgetha mbembe ĩyo yakũra rĩ nona mbembe ĩkoragwo nĩ iria. Mbembe thiaga inamĩte koguo na kũngiura mbura nyingĩ mbembe ĩyo ndĩkĩingĩria maĩ. Mbembe ndĩkũingĩria maĩ magũkorwo magĩitĩka. Maĩ marĩũkaga magatia magaitĩka. Na nĩ ngwenda tũkorora mbembe itũ nĩ gũkũra nĩ yakũra na mbembe ĩyo yagĩrĩire nĩ kuoya ihinda rĩigana atĩa kana kũringana na tweta mbembe ta ĩyo wagwenda ya Tosheka yoyaga ihinda rĩa mĩeri 3 thukũ 90. No tugaga gũkũra na kũgetha nĩ thukũ 110 100 nĩ hĩndĩ ũramĩruta mũgũnda. No thukũ 90 mbembe ĩyo yaku nĩ ũrathiĩ kuna mbembe ya gũcina tũgĩcina harĩa. Na hwainĩ wa mũthĩ no nyende tũrore mbembe mĩgethere ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha tũkorwo tũkiuma na mbembe gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtwara thoko. Na ta tũtarĩrie mbembe twagĩrĩire nĩ kũmenya nĩrĩ yakũra ya kũgethwo okorwo tũtikwendia mbembe ici twĩta green maize ici cia gũthiĩ gũcina. We ta mũrĩmi wa mbembe rĩ angĩkorwo ndũgũthiĩ kũgetha mbembe yaku ĩ njigũ kana kwendia gũkohora mbembe yaku eterera yume mũgũnda. Yoma rĩ kwĩ mbembe ciũmaga mbembe koma no mbembe nĩ mũigũ arĩa mahandaga na gũkũ Kiambu. Nĩ ũndũ wa kĩ athiĩ akagetha mbembe yake nona mbembe nĩ yũmire mũbebe agatemera akahe ng'ombe. Nona mũciĩ hau nĩ aragunĩka mũrĩmi no ũrĩa wana kũrĩa ikamba-inĩ na kũrĩa maĩ mahiũ rĩ etagĩrĩra na kũrĩa Moro rĩ etagĩra mbembe yũme. Ibebe rĩoma rĩ rĩothe rĩ agethe mbembe yake athiĩ athandũre mbembe yake either na moko kana na macini. Na kũrĩ arĩmi he mũthuri ũrĩa wĩtagwo Wachira wa Gatundu Kabaru arauga gwitũ nĩ tũkoragwo na njogu itũgũmagĩra itũmaga tũgethe mbembe itarĩ ngũrũ biũ. Mũrĩmi ta ũyũ aragetha mbembe itarĩ nyũmĩrĩru no mbembe no agĩrĩire gweterera kinya ikinye ha onokorwo nĩ akũmĩgetha itomĩte biũ. Yagĩrĩirwo gũkorwo ĩtarĩ na iria na mbembe ĩyo ĩ nyũmũ biũ icenjetie rangi wayo mbembe yayo. Tondũ mbembe na iria ndũĩ nĩ ihana ina white mũingĩ mũno icenjie rangi wayo na etere mbembe ĩyo nĩ yoma. Angĩkorwo nĩ ekũgetha ĩtarĩ nyũmũ biũ rĩ a make sure mbembe ĩyo yake ndanathiĩ kũthandũra aciganie hamwe. Nĩ athiĩ acige handũ acithandũre na acianĩkĩre riũa nĩgetha ciũme cikinyie kĩwango kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩa 14 14% moisture content. Iyo nĩyo yagĩrĩire ya mbembe. Atĩ maĩ marĩa me mbembe-inĩ ĩrĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo me manini biũ. Magĩrĩirwo gũkorwo me manini mũno. Na ngwenda twambe tũtithĩrie hau twambe tũkunde maĩ ndigwĩciria ithuĩ nĩ tũngirĩtio gũkorwo na maĩ mwĩrĩ-inĩ. Twambe tũkunde maĩ tũgĩcokereria nĩ gũtwĩra mĩgethere mĩagĩrĩru ya mbembe na tũkũmĩiga mbembe atĩa. Ũguo mwĩroreri wakwa ndũgakorwo ũgĩthiĩ haraya hwainĩ wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria cia mbembe tũrarora mĩrimũ ya mbembe tũkarora mĩgethere ya mbembe na tũgĩcokereria nĩ tũkũrora mũgethere ũrĩa mwagĩrĩire mbembe wagĩrĩire nĩ kũmĩgetha atĩa na wagĩrĩire nĩ kũmĩiga ha nĩgetha ĩkorwo ĩna gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩru. Ndũgathiĩ haraya nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraria o cia mbembe. Mbembe itũ rĩrerwo nĩ kũrire atĩ no tũcine harĩa. No makĩria ma ũguo mbembe itũ nĩ yakũra ya kũgetha. Tũkũmĩka atĩa, tũkũmĩgetha atĩa na ta njarĩria ũnjĩre hihi werĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũkoragwo ũgĩka harĩa ũkĩgacĩrithia ũrĩmi waku wa mbembe. Nĩ ngũkũrĩtie kĩũria na ngona nĩ ũrathiĩ na mbere na kũndũmĩra. Thiĩ na mbere na kũnjũria kĩũria na mũtaaramu wakwa haha nĩgetha atũtarĩrie makĩria. Mbembe citũ nĩ ciakinya cia kũgethwo. Na twagĩrĩire nĩ kwĩharĩria atĩ meharĩrĩria ma kũgetha mbembe nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩire nĩ gũkorwo namo nĩkĩ wagĩrĩire nĩ gũkorwo nakĩo nĩgetha ũkorwo ũkĩgetha mbembe. Mwana mũciri mbembe yakũra rĩ mũrĩmi agĩrĩirwo kĩndũ kĩa mbere akorwo store yake kũrĩa arathiĩ kũiga mbembe twamĩtaga makũmbĩ. Ikũmbĩ rĩrĩa rĩake rĩ nĩ ahũrĩte ndawa already nĩgetha gũtigakorwo na ta nĩ twambe tũtirie hanini. Ikũmbĩ rĩrĩ rĩ tuge nĩ mũrĩmi mwerũ akũrĩaka atĩa na rĩagĩrĩire nĩ gũkorwo na kĩ kana rĩage kĩ. Ikũmbĩ rĩ rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩna nĩ rĩrahota kũingĩria ũtheri thĩinĩ warĩo. Kũrĩa andũ makaga ikũmbĩ rĩa mbaũ no kuma thĩ rĩ rĩgakorwo rĩoetwo handũ igũrũ. Na kĩrĩa gĩgũtũma arĩoe nĩkĩo kĩ? No woe na ihiga kana kũrĩa andũ moya na mapost ũkenjera post yaku ũkenjere kuma 2.5 feet ũraihu
wenjera post ire yaku ri aha ri gatagati ri gwekera kabati kabati karia wekera ri wahurira ri gageikara uguo ri kahurage wa kurigiriria mbia ndigoke kwambatana na itoyo sitikambatire ya bata yakinya hari gakora ki igakora hena kabati karamirigiriria kuingira na ni maundu mariku ni twakorwo tukigetha mbembe kana ni twaka ikumbi na twira ikumbi riri ni rirenda utheri ni waki na ngioi mbembe ndirabatara mbembe tatakire mundu ati ni rabatara kuona kungia gukorwo na utheri ri mbembe ni gumaga ni kuguma gumaga ni mai to mai ungithio meige uru ri kana gukorwo ni kurari kihandu ri gituma kire ri mbembe no igume na yaguma ri tire kunyitwo ni aflatoxin ni guthukia urathukia wira wa mieri yo yothe ko ni twendaga ka utheri thiini wa ikumbi riaku na riera riaku riera naryo rirokira hana ndirakibatara kuhuhia oya ka riera ri tondu no nginya kuingire riera ko ndu kwaga kinyamu gikunikirwo giothe turona ere uri ingira kuri ikumbi ri no urabatara ki riera kindu tutendaga riera ri no andu aria mariga mbembe makunia-ini kwi makunia maria marokire ma kuiga mbembe utegutinda ugikira ndawa tondu uria ikunia riaku wega ukari o handu hete kuingiria urugari ukathi ukariga ikumbi ni tugethe mbembe ino ni etha tumitware ikumbi-ini riria mbembe no tukumigetha ate tondu he murimi uthiaga gatema ibebe riri othe he murimi uthiaga gakohora mbembe tu injira ria yagirire ya kugetha mbembe ni iriku njira ria yagirire bwana muciri ya kugetha mbembe ri tugaga njira ni nyingi muno kuri andu magethaga na macini eguthia getha na macini githandura mbembe ciake ithandurite yeheretie micakwe igikira mbembe niguo agathia ekira mbembe makunia-ini kuri ungi oya banga gathia gatema mabebe mothe akaiga handu agacaura mbembe ciake na kuri ungi athia akagethera mbembe cie iguru agacoka gatema mabebe athia akaiga mabebe make icio ni njira ithatu koguo kuringana na njira ĩrĩa yagĩrĩire kuri we murimi wa mbembe tondu no ngwire njira ĩno na ringi we wendaga njira gwika atia kugethera mbembe ciĩ harĩa thĩ na he njira ndaririkana turi anini kana hindi ĩno tugukorwo tukirima ni ndi murimi ni twakorwo tukiruta mbembe ĩno tugaciohania igĩrĩ igacoka ikohanio nigetha igacurio ciume njira ta ĩno no irahuthirwo na hihi mawega mayo na kana maũru mayo ni mariku mawega ma njira ĩyo ya kuohania mbembe igĩrĩ tandu aria mathumbũrwo ni njogu kuria kirima-ini ta kuria mwena wa Mount Kenya kuria Nyerere kuria Kabaru ri ni tukugwetete moyaga mbembe makohania magacuria mbembe macuria mbembe ri mbembe ekoma yo magathia akoya mbembe iria karuta mahuti-ini tondu ni acurire mahuti already akoya agathandura mbembe ciake agatia mbembe yo ni yumiriirie piu ni mugukira mbembe iria arutite ihenya mugunda ekugetha mbembe agetarĩrwo mabiũ kindu ta wiki igĩrĩ tigĩtie wiki igĩrĩ kana wiki ithatũ athia mĩohanie nigetha ĩhote kũmĩra ĩ harĩa handũ store-inĩ kũrĩa ikũmbĩ-inĩ gwake ũndũ ũrĩa tũratĩtĩrithia haha nĩ atĩ mbembe ĩyo ĩkorwo ĩ nyũmũ biũ itarĩ na maĩ thĩinĩ ona hanini ina kiwango kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩa maĩ me mbembe-inĩ yayo na nĩguo tuga 13 nginya 14 harĩ 100 na he cũcũ wĩ harĩa ũtakũhota gũkorwo agĩthima gĩthimi kĩrĩa kĩa gĩkĩro gĩa 13 kana 14 rĩ mbembe ĩyo yagĩrĩire nĩ gwĩka atĩa wamĩnyita na igego kana wagĩrĩire nĩ gwĩka atĩa ndekũnyita na igego mwana mũciri mbembe ĩrĩa rĩ tuga woe ngirathi ta ĩno ĩtarĩ na ũigũ wĩkĩre mbembe yaku hau na wikire cumbĩ ũngĩkunĩkĩra mbembe yo mĩige ũguo rĩ nĩ ũkuona kana nĩ ũgũkora kwĩna tũmaĩ gũkũ tondu ri na macini ya gwĩka atĩa ya gũthima koguo wona ekĩra cumbĩ na ekĩra mbembe yo yake harĩa rĩ akunĩkĩra ũguo rĩ rũcinĩ agakora mbembe yo angĩkorwo nĩ nyũmũ biũ ndũgũkora kwĩna kĩ kwĩna maĩ kwĩna ũigũ no angĩkorwo ti nyũmũ biũ rĩ nĩ ũgũkora kwĩna kĩ kwĩna kaũigũ gũkũ thĩinĩ wa ngirathi yake akamenya mbembe yo ti nginyanĩru na nĩ tũrore mbembe nĩ twamĩikia ikũmbĩ na nĩ twamĩikia na mĩcakwe ũmũthĩ kana ĩ nyũmũ mbembe ĩno mũgũri rĩ agĩrĩire nĩ gũkĩra ha nĩ wĩikia mbembe yaku na mĩcakwe muguri uroria kiuria kia muguri ri muguri ni okaga nginya mbere wagetha mbembe yaku hindi no womithia mbembe ciaku ri agoka kwira ndirenda unyenderie mbembe ciaku koguo agirwo kumwenderia mbembe yaku hindi ria yoma ina kiwango kia uigũ uria tugire wa 13 nginya 14 mbere ya wathandũra mbembe ciaku ndugakĩmwenderie mbembe na mĩcakwe ndũgĩtigĩrwo mĩcakwe tondũ mĩcakwe no ũkĩthĩre nginya ng'ombe ĩtuĩke irio cia ng'ombe kana ĩtuĩke nginya ngũ koguo wagĩrĩirwo kwendia mbembe ciaku cina kiwango kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩa maĩ marĩa me thĩinĩ wa mbembe ciaku na hwainĩ wa mũthĩ no nyende tũrĩkie tabarĩra na gũtĩtĩrithia
uigiririku uria wagirire na mbembe ria nigetha tutigakorwo tukirima mbembe citu igacoka ikora haria ni ate murimi agirire ni gwika na hihi agitua gukuona agikuona ku Facebook kana njira ingi cia gukunyita we murimi wa mbembe nduruga uhande mbembe ria yagirire na kiwango kiria kiagirire ucagure mbegu iria yagirire na urime mugunda waku uria kwagiriku muria turaririe muthenya wa ira no hande mbembe yaku iria yagirire ni ungenda kunyona gito Daniel Mugo no we namba yakwa ni tugukorwo tukimahe namba yaku ruthingo-ini rwaku rwa Facebook kana ona rwitu matucerera ni tugukorwo tukimahe namba yaku nigetha tukuthie na mbere na kumahe utaramu uyu na mwiroreri wakwa tabarira itu ya mbembe tukumikinyia hau mbembe citu twikurima mbembe citu twikugetha na ule mutaramu aratwira ni ati no kinya tutigirire mbembe iria twarima ni mbembe iria yagirire na muno makiria ona twamigetha ni twamiga uria kwagirire na nikio gugutiga na uge witu wa umuthi ati we ugithie kurima hare kana riria wakoro ugithie kurora mbembe yaku tathondeka ikumbi riaku wega undu rikuhota kuingiria riera nigetha mbembe yaku ikorwo ikiniara na ikorwo igikinya thoko na gikiro kiria kiagirire raria thayo nie njitagwo Muciri FM murimi digital nituguthie na mbere na gukurehera tabarira ingi cia gukurehera uguni nigetha uthie na mbere na gukorwo ugitherema urimi-ini waku urorima gukumia